Itũra-inĩ rĩa Mugumodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga turacemania na Jenjeri Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na ũrĩa ũthurĩtwo ta mũrũgamĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno. Njeri ũrĩa ũthomeire watho na nĩ wakiri wa igoti rĩnene akoretwo na wendi wa gũtungatĩra aikari a kaunti ya Kirinyaga na mwaka-inĩ wa 2017 nĩ ahũranagĩra gĩturwa gĩa speaker mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga. Kĩrĩa gĩatũmire njĩtie gĩtĩ gĩa Kirinyaga nĩ kũigua atĩ no hote gũteithia andũ at a bigger level. Koguo ngĩona kwarĩ na gap ya leadership na niĩ ta mũirĩtu mũnini na mũirĩtu mũthomu ngiuga nĩ ngũka njoe itenya rĩu getha njĩtie gĩtĩ kĩu ndungatĩre andũ ma Kirinyaga. Mwaka mũhĩtũku nĩguo agĩire na rĩciria rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩri wa atumia na amenyithia aciari ake na arata maiyũkirie ũndũ ũyũ na njĩra nditũ kuona ndarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko kũmũhotithia gũtabania kambeini. Challenge yakwa ĩrĩa yarĩ nene mũno yarĩ financial capability nĩ ũndũ nĩ tũĩ onokorwo thaa ici siasa nĩ irathiĩ igĩcenjagia nĩ ũkwenda team na period ĩyo hĩndĩ ya nominations nĩ ũkwenda gũkorwo na agents. Na kumana na mĩaka yake ona aikari a kaunti ya Kirinyaga monaga tarĩ o itherũ arĩ narĩo akiuga kaingĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mahũthagio hĩndĩ ĩrĩa maracarania na iturwa cia ũtongoria. Koguo niĩ ndambire kwĩĩtĩkia na ngiuga onokorwo ndĩracindana na andũ mena igweta na andũ marona taguo nĩ itherũ ndĩnarĩo reku ndĩyumĩrie getha nyone harĩa ngũkinya. Ciumia igĩrĩ mbere ya ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA ithe nĩguo agĩire na mũtino na akĩhurũka na ũyũ nĩ ũndũ warĩ mũritũ kũrĩ we na nginyagia kĩoneki gĩake. Tũtigarĩtie gwĩciria wiki ta 2-3 baba akĩgĩa na accident na gĩtuĩka wa kwambata. Koguo nĩ ndaiguaga nĩ ngwenda kuona his legacy nĩ ũndũ gwĩciria from the very beginning athomithirie na aheire the best. Na kuona atĩ kaingĩ ateti makoragwo makĩheana mbeca kũrĩ mũingĩ nĩguo mathurwo, Njeri agĩthiĩ kũhoya kura andũ nĩ maramwĩraga macinekeni no akamera ndarĩ, rĩu akiuga ũteti wa mbeca no ũrathiĩ ũgĩcenjagia. Communication nĩ very important na niĩ noguo ndamataragĩria ngamera niĩ ndiracina na niĩ ndirĩ na mbeca cia gũcina no niĩ ndĩrahoya mũhe ũtongoria. Kũringana na nyina Joyce Wanjiru Maina, Njeri nĩ mũndũ ũtakuaga ngoro na ona thengia wa kwĩrwo ndangĩtoria we athire na mbere na kĩoneki gĩake na gũtuĩka kĩonereria atĩ mbeũ njĩthĩ no maiyũkie ũtongoria. Wa mbere nĩ arĩ ũcamba ta baba wao tondũ ndaiguaga atĩ handũ angĩhota gũtigwo na thutha ona ngĩrwo ndehota augaga no gũtoria. Wacha nimuite kamurembo kanaitwa Gacheri. Jameni, tunaomba kura ya huyo Gacheri. Andũ a Kirinyaga mũrĩega nĩ mwakena kuona Gacheri kanyuga gwĩciarĩra wakiri wanyu ũrĩa ũkamagamerũthia aikarĩire njege. Rĩtwa rĩa Njeri rĩratambĩte ta mwaki wa nyeki kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kumana na ũkũrũ wa mĩaka yake ona mwĩrĩ wake na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri mũthure ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua maraceraga kaunti-inĩ ya Kirinyaga maramũnanagia ta Gacheri gaitũ. Nĩ ndera Gacheri athiĩ mbunge aheo mũcara aganie maita maigana ũmwe athondeke kamwĩrĩ nĩguo aikaingĩhie tũnyama nĩguo agĩe tũmakai nĩguo nĩgetha akahota gwĩka atĩ na yo nuthu ĩyo ĩngĩ ũkarehera andũ aya. Kwĩragwo ũtongoria ti mĩaka kana ũnene wa mwĩrĩ ĩndĩ nĩ wendi wa gũtongoria ũrĩa umanaga na ngoro na kũrĩ Njeri wa Maina erutĩire gũtongoria aikari a kaunti ya Kirinyaga na wendo arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa atumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njagũ Wainaina wa KRA.